much DJ Boom metaboy nea Kameme kayo kamoy geta falera nea CANJAMUKA. Good morning Ruaka. Good morning Ruaka na matora maria marigiceirie. Nĩ ngatho muthenya wa ũmũthĩ tũracokeria Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe muthenya wa ũmũthĩ, atũhe muoyo na makĩria atũhe gũkũ gwĩtagwo Ruaka, tũke tũcemanie na arata aitũ. Aya nĩ atongoria aitũ, aya nĩo matũhete wĩra magatwandĩka wĩra muthenya wa ũmũthĩ. Mafanzu wetu matũnyita ũgeni na njĩra njega mũno nĩgetha tũhingũre nduka ĩno ng'emu mũno ya Sescom Wireless Limited, authorized dealers nĩ Safaricom. Gũkũ nĩ tũgũkorwo tũkĩmwĩra ciĩgiĩ thimũ, ciĩgiĩ phone accessories, ciĩgiĩ M-Pesa. We mũthikĩrĩria wakwa ũrenda till number, ũkorwo nawe nĩ ũrĩ tiru, tũmĩtaga tiru. Wenda tiru, wenda gwĩkĩrĩrwo protector thimũ iria premium terĩa ya DJ Dibu. DJ Dibu nĩ ndatangatha yaku na ndĩgagĩthiĩ na maũndũ matiganĩte. Iheo twĩna cio mama, kuma reflector jackets, twĩna caps, twĩna t-shirts, twĩna miavuli, twĩna thimũ. Tũgũkorwo tũkĩheana thimũ mũthemba wa Nokia, Itel, na nĩ tũgũkorwo tũkĩheana nginya thimũ mũthemba wa Tecno. Ti ithatũ, thimũ nĩ nyingĩ. Tũgũkorwo tũgĩcanjamũka nawe kumania rĩu nginya mathaa macio mangĩ ma afternoon. Na oho nĩ tũgũkorwo na mwago wa Kufai, nĩ tũgũkorwo na mwago wa Tony Young, nĩ tũgũkorwo na mwago wa Waithaka wa Jane, na tũgakena mũno. Indo icio ciothe tũgacoka tũkaumagario nĩ Clean Shop Supermarket, magatũhe shopping voucher tondũ nĩo matũhete parking hao Clean Shop Supermarket ha mwena wa Ruaka. Kĩhara wa Clean Shop nĩ ngatho mũno nĩ gũtũhera athikĩrĩria aitũ shopping voucher cia Clean Shop. Asante sana Sescom Wireless Limited, arĩa mena nduka kũndũ na kũndũ, Kiambu, Limuru, Gĩthũngũri, kũrĩa gwĩtagwo Gĩkũyũ, ona Rongai, na rĩu tũgoka tũkamahingũrĩra nduka yao ya wanga ya Sescom Wireless Limited mwena wa Ruaka. Tũgakena mũno na tũgatĩĩka. Thengiũ mũno Mike wa Sescom, thengiũ mũno wa Geshi wa Sescom, ona wa Shishi nĩ ndamuona, inyuothe mwĩyumĩrĩtie. Thank you so much. Karibu sana. Ithuĩ tũhoya favor na gwĩtĩkĩrĩka muthenya wa ũmũthĩ tũkĩhingũra na tũkĩhũngũra na tũkĩhingũra nduka ĩno, noguo nĩguo twahoya na twĩtĩkia. Amen. Ndikoragwo ndĩ wika, niĩ njĩtagwo Baby Top. A very good morning. Good morning, T-Master. Mwega. Mwega. Amarĩtwa wĩtagwo atĩa? Ana wa Ngũi. Wĩ mũikari wa Ruaka. Rĩu tũtanamenyana makĩria rĩ, tũneane kwĩ Ngai na mahoya. Rutai kobia tũhoe. Tũhoere. Nĩ tuoka mbere yaku Ngai, nĩ tondũ nĩ ũtũkinyĩirie baba gĩikaro gĩkĩ kĩa Ruaka Mwathani. Nĩ tondũ ũyũ nĩ tũrawetereire makĩria mũno Ngai wa ũnene. Jehova wĩ Ngai na wĩ Ngai Jehova. Nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ inene na nĩ rĩa magegania Mwathani. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũhingũrĩra baba gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Baba nĩ tondũ we wĩ Ngai kĩhoti baba. Woi Mwathani Ngai wa kĩgongona. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria Mwathani, na nĩ ũndũ wa kũrehe andũ aku gĩikaro gĩkĩ baba, na nĩ tondũ we wĩ Ngai. Tũkĩambĩrĩria reke twambanĩrĩrie nawe Ngai na tũrĩkanĩrie nawe Jehova, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene Ngai. Woi baba, tũririkane o mũndũ na mabataro make Mwathani, na nĩ tondũ Jehova nĩ ũiguaga mahoya maitũ Ngai. Woi baba, tũririkane na njĩra ya magegania Mwathani. Jehova Ngai wa ũnene, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Woi our Mũthingu. Thank you. Amen.